2024-2028. Hĩndĩ ya igongona rĩa gwĩkĩra ngirimiti ya mũbango wa kũramata mĩtitũ gatagatĩ ka rũhonge rwa mĩtitũ na ikundi cia mũingĩ arĩa mathaitagĩra mĩtitũ mwena wa Kĩmunye kaunti-inĩ ya Kirinyaga, muoroto arĩ kũgacĩrithia ũtheremu wa mĩtitũ. Pande miti Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mĩtitũ Beatrice Mbura, mĩtitũ yothe gũkorwo ĩkĩramatwo na mũbango wa kũgĩa na ũiguano na andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ ĩno nĩguo magateithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Tuko na police rules and guidelines, lakini wakati mwingine unakuta we are not following these rules, we are breaking the rules, we are not observing the guidelines. Kama hatu observe basi Kenya Forest Service iko na haki ya kusimamisha. Mbura orĩtie mũingĩ kũhũthĩra wega mweke ũrĩa mahetwo wa kũrĩma mĩtitũ-inĩ na marũmĩrĩre mawatho magĩtĩkĩrio kũrĩma mbembe hamwe na kũrĩithia mahiũ. Na hizo sheria zikifuatiliwa basi kila kitu itatendeka vile inastahili kutendeka. Na tutatembea pamoja vizuri. Kuna sehemu zingine kama sheria moja inasema ng'ombe ikuwe ndani ya msitu kuanzia saa 1 hadi ni saa 12 hadi saa 12, lakini wengine wanataka ng'ombe ilale msituni. Hiyo hatuwezi kubali. Kenneth Iriongo niwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akiuga mũingĩ kũheo mweke wa kũrĩma mĩtitũ-inĩ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra ona kũrĩa mataihũrĩtie mĩtĩ ni yahandwo. So tunahitaji kupanda miti na tungeomba kwamba turuhusiwe tupatie watu plots ndio wapate viasi kidogo chakula hapa na pale, as we maintain and conserve our forest. Na hilo likifanyika in the next 5 years Kirinyaga forest will be secure na hakutakuwa, ukiangalia kwa map juu utaona kwamba miti imejaa kila mahali. Dinda Wario niwe mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Rainforest, akiuga gũkinyĩria mwaka wa 2026 megũkorwo mahandĩte mĩtĩ kaunti-inĩ ciothe cia Mount Kenya. There is a team lead who is already hired, is working on covering the entire county. Hata sisi tunafikiria vile tutafanya. This is a program, a 6-year program, it ends in 2026, but even as that ends, there is the trust which will continue. They will take over from us na watatembea na the government around the mountain. Ikundi ici ithano cia mũingĩ ikoretwo arĩ ũguni mũnene harĩ ũtheremu wa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩmunye gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.